Kiumia kihituku gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ari na ihinda iritu ari mwena wa Kagumo thutha wake kugiririo ari mihango-ini ya kuhingura thoko gicigo-ini kiu. Ndeto etuthurite mawoni matiganite kuma kuri ikari ya Kirinyaga na aria matakenirio ni ndeto iyo. Ndundu ino ya athuri a Gikuyu kuma mwena wa Kirinyaga makiuga ni undu withoni uria andu ethi marahuthirwo gwika ciiko ta ici. Na mutongoria ndorotagwo kana Karumo leu ciana citu cia Kirinyaga tondu ni ciana ni anini ti athuri ni turaregire maruma gia tongoria. Ndundu ino yugite ati gutire hindi magukiririria na kwirorera andu makiagira atongoria mathuritwo gitio amu ni undu urarehera thoni kaunti ya Kirinyaga. Twa mathurire matwirage mathina maria marona utongorio-ini no matigathie kurumana no twende magaikaraga thi magacira na cira oingi hai ni mete athuri a Kirinyaga. Hindi ya ithurano muingi weyumiritie na njira nene guthura atongoria aria makumarutira wira. Ritana kuri atongoria aya ni o mundu arute wira wake gutigirira ni ahingia ciraniro iria rĩire muingi wa gicigo kiria athuritwo. Gutire mundu utathuritwo na kaheo wira wake arute ni ambe arute wake agicoka kurora mundu uria ungi ndukarute muru wa thoguo kihuti utambite kwiruta giaku. Na atongoria aria mathuritwo to ni thutwa mathurire ni metikirio marute wira wao na haro na njuganiririo na bara na huhuhi tungihoya ithire. Icigo-ini nyingi cia bururi andu ethi ni makoretwo makihinyiririo kwaga gwitikira kuhuthirwo uru ni ateti ona kana andu aria mari na igweta thutha wa kwirikana ati kuri na ikundi cirombwo ni andu aya itanyari guthararia thayu wa bururi. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.